Nindakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu koretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukarike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Nindakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo. Ngai ni mwega na ni atuhe kahinda kangi ga kumaniriria na gwikira na hinya kuhitukira tabarira na ya rwega rwa mana, tugithie na mbere kurora morutani maria tungiruta megie uria Ngai acokagiriria ciana ciake thiini wa ibuku ria Jona. Munabii Jona ari munabii watumitwo kuri Ngai kuri andu aremi metagwo kuma itura ria Nineve, nake akiremera Ngai. No riria merire Ngai akimacokereria na gituika wa kumeka wega. Muthirenda tuone uria ungithie nda ya kiunguyu no survival. My brother na my sister, tokorwo ona no Jona wathire kiunguyu-ini, no ni kuri ungi waingirire onawe wanaikira nda ya kiunguyu no ga survive. Tondu Ngai ni ahuthagira ciunguyu nigetha agitire na menyerere miturire ya ciana ciake. Mariko maratuna thiku ria Jona imwe iuka guthira, muraini wa 17 mariko maraiga atiriri, nake Jehova agiathirira thamaki nene muno imerie Jona, nake Jona agikara nda ya thamaki iyo matuku matatu muthenya na utuku. Jona ni akinya mwisho wake na ni arandu aya ndiramenya ni mwagirira wothe mungiahota muhonokie moyo wakwa, ni ndiramenya ni mwageria no maundu ni mahitana ona mukigeragia ate ni mwaremwo. Riu ekai uguo ijoyai munjikie iria-ini. Era makionire matire nondu mangikire makimoya makimwikia iria-ini, na kuringana na andu acio monire uyu wake na wathira ekugeria guthambira gerie guthambira coke akinye handu akue kana aremwo. Andu manarikia nawe magakinya handu makageria makona uyu tutingihota, no ni kuri Ngai uhotaga hari andu maremwo. Mariko maratwira ati Ngai agiathirira thamaki nene muno na ikimeria Jona. Ni Ngai watumire Jona agwe guoko-ini gwake kuhitukira thamaki. Riria andu marikirie na Jona, onokorwo Jona ari thiini wa thina uyu ni undu wa mahitia make, tha cia Ngai itigana kurikia nake. Ni kuri wega wa Ngai utukinyagira ona twi thiini wa mehia maitu na mahitia maitu, na tha icio my brother na my sister nicio ciakinyeire Jona. Agikora nda ya kiunguyu handu hatari comfortable, hatiari hega uguo. Ndangiuga ati ha ni hega muno ni ndaigua ngikena muno, aca. No na kuhana uguo no hwari na guoko kwa Ngai gukituika gwa kumugitira na gwituika gwa kumurigiceria. Ukaruci wira urari munene muno, uraheagwo mbeca njega, ukarigwo gu survive atia. Ngai agakuhe kabiashara urute kana hi kawira kage kanini, no ga keep going. Andu makuona makarigwo uyu ara survive atia na tutirona gatange miki. Tondu andu ni marigagwo muthuri uyu agi survive nda ya kiunguyu atia, amenyerete gukoma gitanda-ini na murengeti na rumu njega, nda ya kiunguyu agi survive atia. Tondu ni kuri Ngai urehaga ciunguyu cia kupreserve ciana ciake kana cia kumaiga muoyo riria marahitukira maundu maritu, ona angikorwo maundu macio ri nio merehereire. Ni Musa werire ciana cia Ngai akimera, ciana cia Israeli, ati ni kuri Ngai ukuagwo ni matu agioka kumuteithia, na rungu rwake ni kuri na moko ma tene na tene. Ni kuri moko tutonaga my brother na my sister matunyitagirira. Ukahitukira kiundu andu makona uyu wake ni wathira, no makona no ura survive. Tokorora survive na kanyamu kari oheagwo ni ka retirement ni pension yaku, no andu ni mararigwo mundu uyu ri aturagia na gikengua atia. Tondu ni kuri Ngai utumaga ciana ciake ithereme ona menda ya ciunguyu. Ni kuri Ngai utumaga maundu maku matire mathira onokorwo nduri wira, andu marakorora makarigwo uyu survive atia. Tondu ni kuri guoko kwa Ngai kuheaga ciana ciake gia kuria menda ya kiunguyu.
ni kuri Ngai ugitagira aria mamwihoka na aria mamucuthiriria. My brother na my sister, ni horariguo ugo survive atia tondu wenda ya kiunguyu. Undu munene ni urathire, gaka ni kawira kanini winyitiriire. Tokorwo ni tamarigo wendagie thoko, tokorwo ni hawking, ndu makorora makarigura niwe wari manager, ore niwe wari director, wenda ya kiunguyu, none kuri Ngai ukunyitirire wenda ya kiunguyu, na nikio tari urathira, na nikio tari urakua, na reke kwire ukiaga ku give up, no uri ukira ringi, andu no mariona riri wa Ngai ugikwambararia ringi. Ni ha uraigwa to ku give up tondu wenda ya kiunguyu. Ni kuri Ngai uroraga ciana ciake ona cienda ya kiunguyu, ndo makarigo kihiko kiu ri kirugamite atia, na niguo maturaga manegenanagia, na niguo maturaga mahanaga tamararua. No ni kuri Ngai utumaga ciana ciake survive ona cienda ya kiunguyu. Acio ciana ri masurvivaga atia, na niguo kunjigwa kwina ndawa cia kurehia na maundu maingi. Ni kuri Ngai unyitagirira ciana ciake matigakue menda ya kiunguyu. Nda ya kiunguyu ni kwi muhoyo, Ngai ekuo. Nda ya kiunguyu ciana cia Ngai na itheremaga, Ngai ekuo. Na tutigukua, Ngai ekuo. Andu masurvivaga atia Kenya, na niguo magoti mambatire. Ni kuri Ngai utumaga ciana ciake survive menda ya kiunguyu. Angikorwo Ngai ndari give up nawe ono muhitiirie ta Jona, nduka give up on yourself, ni ugo survive. Na reke ngwire ni ukiona withi nyumu hindingi, reke tuhoe. Ni twagucokeria ngatho Emmanuel, Ngai unyitagirira ciana ciake ona menda ya kiunguyu. Jona agikora nda ya kiunguyu no ni undu wa mehia make, no ndoigana kurikia nake Mwathani riria akumathire no amupreservire, no gituma ature akanona thi nyumu. My brother na my sister, menda ya kiunguyu mwene marucire mawira, amwe ni relationship Mwathani, amwe marakinya handu makarigo ciana igithoma atia ni meguthoma ona menda ya kiunguyu, tondu ni kuri Ngai upreserve ciana ciake. Menda ya kiunguyu ti comfortable Mwathani, ona ti convenient, no ni megutura muoyo tondu we ni uturaga. Nikiri ndamarathima na ndamaneana kuri we, no mariona methi nyumu na marikathe, tondu guoko kwa Ngai ni kuraruta wira thiini wa miturire yao. Thiini wa Kristo Jesu tuhoya na twetikia. Amen. Amen. No go survive brother. Na dada ona ukorwo wenda ya kiunguyu. Ngai akurathime na wike wega. Asante sana. Rathimo ni Ngai. Ni ihoya riakwa ati ndumiriria muthenya wa umuthi ni akwariria na Ngai ni akumiriria na gwikira hinya kuhitukira kiugo giake. Angirorithania ari na hinya ithenya riaku. Angikorwo no wende gwitikira Jesu ta muhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya riri thutha wakwa, uga atiriri: Mwathani Jesu, ni thengio ni undu wa kunyenda ona ndi muihia. Muthenya wa umuthi ni ndamukira na njira ya gwitikia wendo waku. Ndua mwana thiini wa nyumba yaku, tuika Ngai na muhonokia wa muturira wakwa. Thengio ni kuhonokia. Amen. Murata wakwa, angikorwo ni wahoya ihoya riu, no nyende ugie na ma utari na nganja ati Ngai ni akuigwa, ni akuhonokia, na ni watuika umwe wa andu a nyumba yake. Ngai akurathime na gwike wega. Thengio muno ndu wa kunyitanira hamwe nani ona kwirorera. Asante sana.